Dr. Purity Ngina amenyekanire wega mwaka wa 2018 riria ari mundu uria mwithi muno kuhumbwo thumbi ya PhD ya mathabu ari na ukuru wa miaka 28. Thutha ucio njata ya Purity ithiete na mbere na gucangarara no ndambiriirie na uhotani uria umurumireire. Ndageire marks 235 iyo ni below average. Ngiriria ciana ciagia marks itakinyite nuthu, muciari agatwika very discouraged, fururi naguo nginya nduramuhe chance nginya ya a second chance. No ni ndaheirwo a second chance na 16 years later kuma hindio ndari na miaka 12, very young girl, ni ndatwikire muiritu uria munene muno kugia PhD. Na thutha ucio Ngai athiete ahinguriire njira. No njuge I've made history in many things. Tariu kugia PhD ya mathabu na miaka 28. Riu ndina Constitutional Commission ati the CEO wa Constitutional Commission nini munini muno na miaka 34. Ndakenagio ni haria aumite na uria arerirwo, na hau niho atuire itua ria kwandika rugano rwake weru akihuthira mweke o wothe uria uri moko-ini make kwiyaka. But they go set goals ciakwa nditikagira maisha maria ndiraikara for now. No every day ni ndirenda gukorwo ngimake ka difference kanini muturire-ini wakwa. Ka difference yo kanini karia twiragwo ka 1%. Umuthi ngagerageria rucio ngagerageria ngagerageria. Makinya maria atacukitie muturire-ini arauga mahotithitio ni hinya wa githomo na nikio endaga muno kwariria arutwo na aciari fata wa kuhimbiria githomo. Bururi ni gethokure andu a bururi ucio mabataire gukorwo mari athomo na ndurathoma ati nigetha rucio uke National Gender Inequality Commission tugukorwo twina opportunity. Urathoma ni first we will liberate. So githomo kiupenaga many opportunities na igagukuria wewe mwene na ukahota kwirugama igakwe confidence. Dr. Purity ni eriga kwamurwo ni president kamiti-ini ya kurumbuia maundu megie bara cia kimucii, wira uria uratwarana wega na commission iria arugamireire ya kurehe wigananu na kuhurana na muthutukanio, akigeria kuhurana na bara cia kimucii na njuragano. The metha-ini I give everybody a chance. Tondi njitikitie o mundu ena undu angiuga, o mundu ari undu angituika. Utire hindi ungiripoti haha ati ni uraigua maundu maku, someone ni aratake advantage uri na freedom, jae guguthikiriria irrespective umete community iriko. But one of the things I know right now mundu othe ni ala blame the head of the country, but now maundu ma femicide, for example, you have a commission, you have a gender ministry, you have a women rights advisor. There are so many of us tufataire turute wira hamwe nigetha tugerie wo anyitirira mwena uyu waku. Ngithie kuria Tharaka Nithi ni ndiranyitirira, mundu ungi ni aranyitirira kuria Bungoma, ithuothe turute wira hamwe. I think also unity, unified voice is needed. Na tutikahane undu wa femicide ndugatuike politicized because ni maisha ma andu marora. Tukona society niwe gututeithia, niwe gutuma ati wona neighbor yaku ni arahurwo ni ura report. Etikitie kwirutaniria na maciaro ma wira o wothe mundu ehokerwo nimo maundu maria mundu agirirwo ni gutamburwo namo. No ni kurabatarakani andu makuone, people to see you for who you are. Matikanyoneta the Purity wa miaka 34 na demuiretu manyonena what am I bringing to the table. Competence ciakwa ri cigihotithia commission iteno ri guthii na mbere atia. Women can make decision. Niki urathi kanitha ka guthura mutimia uria ungi arugama chairperson. Niki uratarahe mundu uria ungi muiretu kana young person opportunity. Koguo ifataire ithwe ene ni thwe kwamba gucenjia. Kuri na mogaruruku aratanya gukinyaniria commission-ini ya wiganania maria kuringana nake megutacukia bururi kinya mbere hari kurehe wiganania makiria wa rume na atumia. Na doka wa mbere ni ndambiriirie what we call the equality data hub. Ati mundu wothe wina data no tumihote kumi house nigetha oko ni urenda kumenya how many women have been cleared for the last 3 months dirabia gukwira rekethie kwa Inspector General. No undu wa mbere hakiri yakwa ni endete research tondu nie ni njui nigetha turute to make the best decision. The decision na gikuyu etagwo atia na nigetha tuike matua maria mega ma gututwara na mbere no nginya tukorwo turi andu mendete science. Na science undu wa mbere ni data. Ati ngikwira anake ni atigo ni maratigwo na thuthari ndirakurutira kiria data ngakwira tarora community no data haha ni ndirenda kuona ati young people
mena example njega ya mundu waingirire handu e munini akiruta wira na kio tondu if I fail andu aingi marionanagiriria makuga turaheire ciana nini wira munene mararemwo turaheire iritu wira mararemwo turaheire atumia so ndugamirire haha ndina uigirereki munene wa gutuma ati mundu ria wothe oroka thutha wakwa ni ara respectwo ni ati maundu ni monire an example ya young person waheirwo kamweke na akiruta wira. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugĩtambũra ndagĩtarĩ Purity Ngina njĩtagwo Gathoni Wanjihia.